Itura ria Kibra, kaunti ya Nairobi, nikuo Florence Odhiambo, nyina wa Joseph Juma Odhiambo ikaraga, na tũrakorwo hĩndĩ aracoka mũciĩ akiuma mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya. Ndaretĩkia maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie mũriũ, akiambĩrĩria na kũhoya ũrekeri handũ-inĩ ha mwana wake. Kuomba msamaha kwa sababu yao vijana, ile kitu yenye walifanya. Naomba msamaha kwa niaba yao. Walifanya ile kitu yenye hawajui. Hiyo mimi naomba msamaha kwa niaba yao. Mungu awasamehe. Juma ari no kũrũ wa mĩaka 30 na arereirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega na gũthomera cukuru wa mũthingi wa Makwara, na kũrĩ bamĩrĩ yake ari mwana mũhoreri na ndaragia mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ atondoiraga. Class 5-6 alikuwa anapanda sukuma ya seedbed akiuza. Ikiwa siku ya shuleni anatuma mtu anaenda kuuza. Okire kaunti ya Nairobi mwaka wa 2012 kũrĩa andĩkirwo wĩra wa ũrangĩri itũra-inĩ rĩa South C. Nilikuwa nafanya hapa town. Huyo boss wangu alikuwa mzuri. Wacha niende nimuulize kama kuna nafasi amchukue. Juu pesa yake, malipo yake haikuwa mbaya. Nikakubali. Kaenda akauliza, akamwambia enda umelete. Gũkũ nĩkuo kũratuĩka acemanirie na andũ arĩa mamũiguithirie gũtiganĩria dini yake na makĩmũingĩria mathomo-inĩ marũrũ ma dini ĩngĩ. Nĩ ũndũ wake gũcenjia meciria na kũgarũrĩra dini, ithe mũciari Patrick Odhiambo nĩ akanire Juma na akĩmomora nyũmba yake ĩrĩa yarĩ kwao mũciĩ. Mimi nasema chenye alifanya serikali mhukumu, imuongezee hiyo miaka kwa ile miaka yenye alikuwa amefunga. 19 November tarehe 8 ndio ilikuwa mwisho wa kuongeleshana na mtoto wangu. Sasa sijui hiyo 2019 ilikuwa November ama December, nikasikia mtoto wako ameshikwa, sijui ameshikiwa Somalia, sijui ameshikiwa wapi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.